we hariri hau uri ukenda utire maru mako no uturie ketwete Ngai ndano bururi uyu Mwathani ni turagutia ni turagucokeria ngatho tutire na nganja nawe Mwathani tukui uria wikaga ndore waria muthamaki ukaga kuhingia ciraniro ciaku ni cia na amina thini wa Kristo Jesu Mwathani we wina gitumi gia gutuma gukona muthenya ta wa umuthi ni woe nginya hindi ya theo biru ni gukona muthenya gugathura no Mwathani ni woe ndora mako makirugama na muthamaki ni woe na no we uri muthamaki ufatio ukorwa kihota Mwathani thini wa Jesu Kristo tume muthamaki ndo magiaga thayo taro muthamaki rege mwana ore maranyita baru Mwathani waga kuhota no tondu waturigure mundu mothe tumarehe na kuriwe na muthamaki no kuheana thayo turia thayo kuri andu ria muthamaki marathikiriria na kuri andu ria marahota na ria matarahota twatangatha thayo reke thayo waku ria utangimenya kuri utari wathie guthamaka ngoro-ini cia andu aya reke thayo waku muthamaki utangimenya kuri utari wathie guthamaka kuri meciria ma andu aya thiini wari tore Jesu Kristo twaria thayo Mwathani nikona mecia muthamaki ratuthikirie nginya thaa ici yagite thayo tondu indo ni marendirie reke muthamaki marendirie wanje nigetha marugame reke muthamaki nge marakuirwo nigetha marugame metikitie ni mekuhota nigetha mareherwo ni ru Mwathani ru marigo mekurihana ki matire na thayo no tondu muthamaki we no heanaga thayo twaria thayo na njira nene baba nito muthamaki ni ukoragwo na ngucanio niko muthamaki na kwagwetekera hindi kwage na ithurano Mwathani na kwaga andu kuhituka Jehova ni tondu kuhoya tera odiena reke bururi o muthamaki wa Kenya kwage muthamaki Jehova betega ciana korwo kuo kona andu mororagwo Mwathani kona muthamaki na maandamano marahekinya maundu matari mega kona ngari na nyumba iracinwo baba no tondu gutangatha raodieno twetie thayo thiini wa ritwa Jesu Kristo Mwathani tuhoera Kenya thayo tuhoera county ciothe thayo Mwathani kuma county ya mbere nginya county ya muico ni twatangatha thayo after muthamaki kurikiriria githurano giki twaria thayo on after mamerere maumira gutangathwo twaria thayo rira-ini riri twacenjia rira ria Kenya twatangatha tirira ria bara tirira ria ngucanio Mwathani rira ria gwitikira Mwathani rira ria guconcede nginya mundu ahotwo thiini wa ritwa Jesu Kristo twatangatha thayo Mwathani twaria rira riri tigwitika thakame gutire thakame gwitika Mwathani lola pipando batika balozi takaramayando rila poshia barati madotoko ziyeshon Father Mwathani merago toko tuhingurite tukahego na ngoma kanya tuhinga merago yo Mwathani tudikire muthamaki manaiba matiko gusine matikoroa twatangatha kuri manaiba thayo kuri naiba zuga kuri makafira tofauti twatangatha thayo mena yothe Mwathani yumaga huho menena Jehova twatangatha thayo tagitane kuri otari Mwathani ndariria huho isinya irohuruta thayo waku bururi uyu wothe irohuruta thayo waku bururi no wothe Mwathani mobo shabi mama to bataribo shapi manofi satere daya nitumenya ngoma no rehaga bitika nitumenya ngoma no rehaga gucanio Mwathani no ni twarie kuma muthenya wa umuthi Jehova twandikire twi haha thiini wa story cia barothi ati muthamaki thayo waku niguo guthamaka bururi uyu we Jesu kiambata watigire ruto kuthayo na kigwa thayo niguo matihira ona hindi wokire hindi mari na mama kagata umona ta mekorogo mehigirite nyumba okire kimera magie na thayo hindi kwenda kifufukanio hindi ugitene mekuringa murimo uri ungi Mwathani we uriirie ruhuho no kigwa guke peace be stay right now okigwa muthamaki ugie na thayo Mwathani we ne wariirie Musa okimura thinjiri magigatu kurathima andu magatangatha thayo Mwathani thaici twaria thayo ta thinjiri Ngai twaria thayo mena yothe twaria thayo tino constituency ciothe twaria thayo kuri andu ria mahotetwo Mwathani thiini wa ritwa Jesu Kristo twa declare malupira sati la koshia mayadaya Mwathani thaici kuna kiagago nindu marigo mwena witu ni kuhotoka andu kuhotwo twandikire undu uyu Mwathani ati andu nimekumenya ni kindu kimwe nimekumenya we ni wamuranaga Mwathani na we muthamaki ni wamuranagia mundu Jehova twandikire your will is going to prevail in this nation oh God twatangatha wendo waku niguo kuonekana twatangatha meciria maku nimo mekuruta wira twandikire gutiri magongona ma ngoma magiona kanya twandikire gutiri magongona ria thakame rikuona kanya twatangatha ciana citingikua twandikire athuri matingikua twandikire anake matingikua twatangatha urumwe Mwathani twatangatha andu marie na mugambo umwe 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 thiini wa ritwa Jesu Kristo twandikire muthamaki marwaria na mugambo umwe marwaria na mugambo umwe baba marwaria na mugambo umwe baba marwaria na
mugambo mwe mwathani ne tando no wagereire nukina ndo ne family tha ici matie na mawira agene hiko sina thina mwathani agene besa ginya matare ngai matie na thayo misi ngene na thina muthamaki tando mwana ona ne orire ona ndo ikenia thire ko muthuri ona ndo orire ona ndo ikenia thire ko mwathani agiginya memo bori manaje maratorora magatuthikiriria matie na thayo tando haria maretegera ne mekwandiko ona ngene marafutirwo mwathani matie na thayo agimaragio ginya marahomoru mwathani makamahinyiriria magatuma makoma tena thayo ndi muthamaki twatangatha no kohena mahinya ma ngoma mara maikarira twatangatha thayo waku riu twatangatha thayo waku riu twatangatha thayo wewe munene wa thayo Jehova thamaka ngoro-ini cia andu thamaka meciria-ini ma andu riu roho mutheru wa ngai ugite itunda ria kurimwo ni ria thayo twatangatha thayo kuri andu aya mwathani kwina andu ngi thaici maturite murimo maneririe muno nginya andu matire mona thayo angi meterie maratathi mothe matire mona thayo angi andu mehokete ni mekomandikithia wira ni mamatiganire makihoria thimu matio nginya mathire ko na matie na thayo thaici mwathani ni twakiaria thayo waku ni twaria thayo kuri andu acio Jehova angi muthamaki ni ciana ciretike ni guthoma no ni kwagire nginya mbeca cia kumathomithia mathie college kana university mwathani twatangatha thayo waku onekane ta muthamaki thayo kueta maundu maingi mwathani twatangatha maundu macio mothe makwetwo ni thayo Jehova makoko kuri andu aya ni twatangatha aya muthamaki ni ukumahotanira mwathani nginya ri marorite thaici me thibitari matire na thayo to ni uria ruaru agona ni biru magite nginya thibitari twatangatha thayo waku wajie kuonekana twatangatha thayo waku wajie kuonekana twatangatha thayo waku wajie kuonekana ni twakiria macukani ni twakiria magongona mothe ma ngoma ni twakiria njemo ciothe cioria moru ni twakania mwaki wa roho mwathani twatangatha rwirigo rwaku Jehova ugite muthamaki arika kumagitangira andu aku Jehova rorekereria arika ku ngongo ciothe reke manjie gufite kindu kiria giothe kiuru kwigongona kundu gubangitwo maundu moru mwathani reke rika kumanjie gutheria manjie gutheria mwathani kandi thiini wa nyumba reke mirimu yanjie kuma reke mirimu yanjie kurekia andu reke kansa yanjie gufuta mwathani reke andu manjie kuhona reke meciria manjie gucokera andu mwathani reke mothio manjie gucoka mwathani reke maniro manjie kuhinguka in the name of Jesus Christ reke muthamaki matu manjie kuigua tono wikaga reke hinya wa kuonekana magania maku Jehova reke matathiaga manjie guthie riu ina makosha la bagala taramanda reke muthamaki maguru marohetwo manjie kuhoka reke muthamaki maguru marakuite mwathani manjie gucoka riu in the name of Jesus Christ mwathani gata ginya stroke reke stroke yanjie guthie riu stroke ndagwatha ndoi na kanya rekereria riu marala bosha la mwathani daria stroke ne yahono riu stroke ne yahono mwathani moko matara kunjekaga muthamaki ni makunjuka moko muthamaki watho matahota kuruta manjie kuruta wira moko matara nyitaga kindu ni manjie kunyita kindu tondu muthamaki ni ureka ndagitangatha wega waku no hoti waku mwathani asimane yahono riu in the name of Jesus Christ mwathani asimane yahono operation yari ko mwathani yaga riu ni yahono riu in Jesus mighty name mwathani private party higete ndatangatha ni yahinguka thiini wa rutwa Yesu Kristo mwathani ria marathikinya kahinda kanene thakame ni yathira kumo muthi ni yathira kumo muthi mwathani Jehova rurimi rwitu hita rutiraria rurimi ru ni rwanjia kwaria rurimi ru ni rwanjia kwaria ile tapato biko sharia balato bia ndatangatha hoti wa kumwathani ndaria muthamaki rwirigo ndaria muthamaki utugi wa kuonekane ndaria muthamaki thayo wa kuonekane ndakiria magongona mothe ma iria-ini ndakiria magongona mothe ma masonika ndakiria magongona mothe ma satanist na illuminati mothe methaga andu utuku na muthenya mothe mahinyagiriria andu utuku makamaitaga utuku mothe mathiaga thiini wa miri ya andu mothe matumaga nginya ndacimbe mothe matumaga andu nginya magie na growth mwathani ndaingata marahoma marehaga growth right now in the name of Jesus Christ Father ndatangatha riu muthamaki riera riri irokuri ndatangatha ukuri riera-ini riri ndatangatha ukuri riera-ini riri mwathani ndatangatha ukuri riera-ini riri mwathani Jehova ni gatando kwina ndu indo ire maratahika ikegwaga matiramenyeru mako jobi mataka mashobia kaya all forces of darkness powers of hell mwathani ndaikaja ndaciraga ndaithukagia ndaripata mashopata rama gota kazibia nitukui mwathani we niwe baba witu ithuĩ tũrĩ ciana ciaku we niwe tũcũthĩrĩirie niwe twĩhokete mwathani ndaria kuma ndagĩka-inĩ ĩno ona ciana cia magũrũ mũthamaki gĩte ironda reke ironda icio cianjie gũthira mwathani ũyũ kwĩna kĩronda kũgũrũ gĩtathiraga mwathani kũgũrũ gũkũ kwa ũmotho ndatangatha kwanjie kũhona rĩu ndatangatha kwanjie kũhona tũgũtĩa mũthamaki wa thayũ to thayũ waku nĩwonekana ũhonio waku nĩwonekana ciama ciaku nĩcionekana nĩtwagwĩta nĩwaigua na nĩwahingia mwathani Kenya nĩ yaku Kenya ĩ moko-inĩ maku mũtongoria mũthamaki ũrĩa ũingĩre moko-inĩ maku gavana ũrĩa ũingĩre moko-inĩ maku senator women rep mwathani MP na MCA moko-inĩ maku twaria wendo bũrũri ũyũ
thayo waku no hotu waku magenia maku na we orogoco no wambarare iguru ri maundu mothe thiini wa Jesũ Kristo hoya ona twitikia. Amen.